na mbere na kwehereria amo maguta ma dithuru ni matemaga itemi nene nginyagia hari gutumika iganda-ini. Kuria dithuru yagite ona economy ya bururi ni igakorwo gicoka na thutha tondu some of the factories iria ikoragwo ikihuthira dithuru kurani ona ta igikanda cia macani iriko ikihuthira dithuru ni cirako igicoka na thutha muno. Uhoro wa dithuru ni kindu kimwe kina bata muno maguta ma dithuru tondu nimo mahuthikaga thiini wa iganda nyingi na riu ningi ona andu aya anini ta andu a tukutuku ni maraga muno dithuru na ni urakorera nginya mundu wa tukutuku agiaga guthie wira ni tondu wa kwaga dithuru. Gukiri uguo no mendekithĩtie thairĩra ya thirikari ya maguta maya ithie na mbere niguo kugitira mukenya wa gikiro gia thi uria uthiĩte na mbere na kuhatĩrĩrĩka. Na thĩna uria twinaguo munene ni gukorwo uchumi witu wina thĩna so ona aria tukuaga oro muthenya gutiri mushara mongereirwo ona no marahinyĩrĩrĩka na mundu ucio no ageri kumwirongerere bia ndangihota so ndeka ya muthia ngari yo nĩrĩremwo gukorwo ĩ barabara tondu na gwitura ndĩngĩhota gwitura. Riu uguo maguta marongereirwo tutinahota kuongerera bei tondu ona ongeragĩra bei andu magathie maguru. Ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Honge cia thirikari cia kuramata sekta itiganĩte cia mũingĩ na andũ kĩũmbe nĩ itũgĩrĩtio nĩ gũcokia mwĩhoko wacio kũrĩ Akenya. Mwĩhoko wa Kenya harĩ honge icio wambatĩrĩte kuma gĩcunjĩ kĩa 84 nginya gĩcunjĩ kĩa 96 harĩ igana nĩ kũringana na riboti ya ũthũrimu wa honge icio ĩrĩa ĩrekereirio nĩ bodi ya kuramata honge icio ciothe cia mũingĩ. 2025, the compliance rate of returns was 84.5%. What we are looking at now, we have received 96% compliance, and we have 12 agencies out of the 129 who did not submit the reports as required. Na munini wa president Professor Kithure Kindiki oigite mwerekera ucio ni uracora mbica njega ya thirikari kuri muingĩ na thengia ya inegene rĩingĩrĩria rĩrĩkuo kwaragia hindi ya kurekererio kwa riboti ya honge icio kuria mwena wa Kitui Kamba-inĩ. Kenyans want government that delivers, that protects and serves them efficiently and creates a fair and predictable environment for opportunity. In many respects, the government that citizens encounter is you, the regulators, are the most visible and tangible expression of government in the daily lives of the people. To license, set standards, enforce compliance, inspect, approve, and sometimes take action. Tuthie Naikuru kuria atongoria makanitha ngũrani kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ makomithĩtie ngoro ya kweragwo kwa mũtungatĩri wa kanitha wa PCA kuria mwena wa Tabuga mwena wa Bahati. Ahunjia acio marenda honge cia ũgitĩri itabanie ũthuthuria Baranginyo nĩguo gũikia ngono wekinaĩ arĩa maratabanirie ngero ĩyo moigĩte nĩ kĩeha kuona mĩaka 3 mĩthiru mũirĩtu wa mũtungatĩri ũmwe mwena wa Mawanga oro kũu gĩcigo-inĩ kĩa Bahati onake nĩ atharĩkĩirwo na akĩũragwo nĩ andũ matoĩkaine. Robert Wamaina nĩwe ũkoretwo akĩrũmanĩrĩra na ndeto ĩno ya kĩeha. Mũciĩ wa Naikuru nĩ kuo ngwatanĩro ĩno ya ahunjia matũnganĩte gũcakaya hamwe na famĩlĩ ya mũhunjia Julius Dumia wa kanitha wa PCA Tabuga mwena wa Ndũndũri Bahati. Ahunjia makĩmenereria gĩko kĩu na njĩra nene. Marĩtwa makwa nĩ Bishop Samuel Gĩthaiga wa Mwaniki, ndi member wa Lanet Umoja Pastors Fellowship na ndĩgũkũ hamwe na ministers arĩa angĩ kuomboleza na gũkondem gĩko kĩrĩa kĩrekirwo kanitha-inĩ ũyũ wa PCA Tabuga. Marĩtwa makwa njĩtagwo Apostle Ng'ang'a, ndungataga na kanitha wĩtagwo Ngũrũrĩra. Nĩ tũrahoera family makorwo mena thayũ, macoke magĩe na kĩrĩgĩrĩro atĩ Ngai nĩ arĩhanagĩria. Ũhagũku wa gĩtĩri gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati na makĩria matũũra-inĩ ma Ndũndũri, Gĩthioro ũndũ ũmwe na Lanet ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria kuma kũrĩ mĩciĩ na makanitha gũtuo nginyagia rĩu tharĩkĩra ya kũraga mũhunjia arĩ mũciĩ. Ici arĩ imwe cia ciĩko irĩ magigi iria irahanĩka kũrĩ na maabitha borithi. Marĩtwa makwa nĩ Bishop Michael Macharia wa Njora, na ũhoro ũyũ nĩ ũtũhutĩtie mũno nginya tũkaigua tũrĩ na guoya. Reke njuge kũrĩ hĩndĩ ũhoro ũyũ ningĩ wokĩrĩire rĩngĩ, mũirĩtu wa mũtungatĩri akĩũragĩrwo kanitha-inĩ, na ũhoro ũcio ũgĩrũmbũiyo na andũ arĩa mekaga maũndũ macio makĩhana ta macoka nathĩ. No rĩu ningĩ nĩ ũkĩrĩte rĩngĩ, rũcinĩ andũ magĩthiĩ mahoya rũcinĩ, andũ makatakagwo nĩ imwana ciĩna tũhiũ, igagũtunya thimũ, igagũtunya mbeca, kaogo nĩ mũtumia ekũroka gũthiĩ handũ tene
agatunywo kibeti na onange ni mathecagwo na magakua. Ahunjia riu ni mathingatite ruhonge rwa borithi DCI kuhika utuiria makiuga no nginyagia kururio tuco tuothe na njira ya ugacero na muingi witikire kuheana ndumiriri iria ingitwarithiria maabitha a borithi kumborania na guikia ngono. Atabania ngero ino ya kuraga muhunjia Pastor Mary Mbogua na hunjagia na kanitha wa Solid Rock ni gukoretwo kwina lot of insecurities, koretwo kwina maundu maingi muno, especially Sundays andu mathie kanitha mugakora mecii ni bujirwo, utuko ni kuirwo nguku, yani kuraiwo indo ciothe. Tukauga tu thirikari ingirire. Reverend Eunice Waithila andiragire na kiriro kinene muno, hau niho tukinyite ithwe twe ndungata cia Ngai tukuragwo tugithaitha Ngai, na hangikorwo hari mundu uya against nake ni thuru utungata wake ti ati ni mwihia. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma mucini wa Naikuru, ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Muciĩ watu ginotana tumurike ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa thirikari nĩ yorotetwo gĩcũkĩrwo mahĩtia ma kũhenia arutwo arĩa yathanire mathiĩ mathukuru-inĩ matarĩ bithi ĩndĩ magĩcoka kũingatwo mathukuru-inĩ macio ndukũ nini kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Aciari moigĩte marũmĩrĩire mwerekera wa President William Ruto marĩ na mwĩhoko ciana ciao nĩ igũthoma itarĩ na mĩhĩnga, na rĩu morĩtie thirikari kũgathĩka mĩtaratara mĩandũku ya kũrũgamĩrĩra ngarama ya gĩthomo gĩtarĩ marĩhi, makiuga ciana nyingĩ irathiĩ na mbere gũtangĩkĩra mĩciĩ-inĩ. Sarume Mũruginu ya waranĩirie nao. Makĩria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, aciari aya marauga atĩ nĩ ũndũ wa kũmakania ona ciana nyingĩ iria thirikari yathanĩte ithiĩ thukuru itarĩ nginya nguo cia thukuru kana bithi, kuona rĩu nĩ icokete mĩciĩ-inĩ na itirathiĩ na mbere na mathomo mao, na kuongerera atĩ bũrũri ũyũ mĩaka yũkĩte wahota gũkorwo ũtarĩ na andũ mathomete angĩkorwo makinya ma naihenya matigũtacũkirwo. Hawa watoto wengi wako nyumbani, sababu kuu ukiuliza principals wanasema serikali haijapeleka pesa za kutosha shuleni. Kwa hivyo mimi nataka kuuliza serikali ambayo imeajiri principals shuleni, lazima wafanye kazi pamoja. Tunataka masomo irudi kama ambapo mahali Kibaki aliweka masomo. Kibaki aliambia wazazi, pelekeni watoto shule, watapata vitabu shuleni, mtoto asome. Kwa hivyo mimi nataka niulize serikali, na hii itakuwa hatari kwa sababu miaka 4 ijayo kule mbele tutakuwa na majambazi wengi kuliko watoto ambao watakuwa na hekima. Pesa inakuwa kama ile ya kitambo kwa shule, mzazi anadili na akaunti za shule kama kitambo, masomo yote tarudi sawa. Kibaki ndiye alifanya watu wakaenda kwa jua na Kibaki alikuwa na maminister wanaelewa kazi yao, walikuwa na maminister wanajua kazi. Sasa hakuna minister hata wa shule za huko ulizwa jina hata ujui ni nani. Ingĩ mathiĩte na mbere kũria atongoria arĩa mathurĩtwo kũruta mũcango wao igũrũ wa makinya marĩa mangĩhota gũtacũkio nĩguo kuerera ikĩro cia gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ na kũhotithia ciana ciothe gũthoma. Andũ arĩa matumĩte wĩra wa president ucoke thĩ kana wage kuoneka rĩ nĩ andũ arĩa mamũteithagĩrĩria wĩra. Twĩna minister wĩtagwo Migosi, twĩna minister wĩtagwo Badi, twĩna MP, twĩna MCA, twĩna county commissioner, twĩna ACC. Andũ acio othe rĩ hĩndĩ ĩrĩa president arutire directive akiuga atĩrĩ ciana ciothe nĩ ithiĩ cukuru. Wĩra wa Badi warĩ rĩrĩ kũmenya mbeca ici president auga ciana ithiĩ cukuru rĩ ni hatukurenga tutware ciana cukuru. Kidiki turaigwo muthenya urahuthira milioni 8 nginya milioni 10 kumbuka na ndege kuma kaunti ya Uasin Gishu. Njĩtagwo Salome Mũrugi. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tuthiĩ kũrĩa ũkabi-inĩ kũrĩa ahũri biacara thoko-inĩ ya ODM taũni-inĩ ya Narok nĩ macakaĩte wagi wa indo cia thoko ta nyanya, waru, itũngũrũ, mboga gatagatĩ-inĩ ka indo ingĩ. Nĩ thĩna umanĩte na magetha macio gũthũkangio nĩ mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura gũkũ bũrũri-inĩ. Oho moigĩte icigo iria magetha macio maronekera mena goro mũno kumana na ngarama nditũ ya maguta ma ngari ma gũciumĩria. Wanyoike wa Mbũgua nake agĩtũmanyithia ici. Maugĩte rĩrĩa mbura ĩrarĩ nene indo ta nyanya, mboga na waru nĩ cirathũkangirio na njĩra nene nĩ mũihũro wa maĩ, na rĩu matiraciamũkĩra ũrĩa maramũkagĩra, nginya matirendia kĩndũ thoko-inĩ kuona wagi wa irio nĩ ũmahutĩtie na njĩra nene. Na ũyũ nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ahũri biacara thoko-inĩ ya ODM Isaac Naeku. Ile mvua ambayo ilinyesha ilipoteza mali nyingi sana na ikaharibu mashamba mingi, hata zile mimea ambayo zilikuwa zimekuwa tayari kama kwa mfano nyanya zote ziliharibiwa na mvua. Wakulima wa nyanya walienda hasara kubwa sana, na hiyo hasara imetukujia mpaka sisi kwenye soko kwa sababu hizo bidhaa hata kupatikana imekuwa ni shida. Akiuga na mathogora ma irio ici nĩ mongereirwo na njĩra nene nginya nĩ ũndũ wa maguta kũhaica. Ukijaribu kuangalia nyanya tulikuwa tunanunua shilingi 900 na sasa tunanunua shilingi 3500.
1,500. Na pia viazi tulikuwa tunanunua viazi 1,500, sasa tunanunua 3,500. Pia hiyo imeenda juu kwa sababu ya mambo ya mafuta na mambo ya mvua pia. Na ukiangalia cabbages pia imeenda juu. Ukiangalia mambo kama ya cabbage tulikuwa tunanunua shilingi 10, sasa hizi tunanunua shilingi 70 kwa cabbage moja. Joshua Orentu tumuikariri gitwa endia nyanya kaunti-ini ya Narok augite nyanya ni ciagite na nikio matararehera andu thoko-ini kuona kuria marathie kugura cina goro na kundu kuingi marathie kugura ni maraga na magakorwo makithie hathara kuona ngari ni irahuthira maguta na maguta mari iguru. Changamoto sana ni mafuta, manake tunajaribu kusafiri huwa inawenda mpaka inakosekana kwa mashamba, na vile umetumia mafuta mpaka huku town unakuta inakuwa bei kali mpaka unakosa faida. Undu uyu wa maguta ukionekana no urathie na mbere kuhinyiriria huri biashara makiria aria mari na biashara cia ngari cia ukui makiuga ni maremetwo ni kuriha nginya maruni, na uyu ni Andrew Mwangi, director wa ngari cia ukui cia Narok Line. Riu uria tungitua kuria thirikari nirore ringi icokie maguta thi ringi tondu bado maguta guku mari iguru gukira Uganda na Tanzania, tondu riu ri ona customer itu tutihota kumongerera bei tondu andu aingi mena thina muingi muno. Ungirora ithaa riri ngari nyingi citu ni kunyitwo iranyitwo iria cina mathire tondu itirahota kwiriha tondu wa maguta me iguru muno, ona gutiri mundu arahota kuriha thire, nduihota guthi kumikiria kuria tondu urathi ugakora ngari eta maita meri ma mbeca iria ukotete gukorwo gitie tondu marauga ni mongereirwo ucuru. Ngiripotera muci wotu ginota na Inooro FM kuma kaunti ya Narok, ritwa riakwa ni Wanyoike Wabugwa. Thaa mugwanja iraitukia ndagika 16 riboti ni yatuhigira mohoro maitu ma ithaa riri na njira ithiranite niguondoka na matemo na ciahanda thaa 8 ni ngatho ni guthie na mbere na gututhikiriria guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inooro FM. Njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Ni ithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho mathaa uramenyithio ni Inooro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inooro FM ni ceceni hakuhi nawe. Ceceni hakuhi nawe. We ndereba wa turera ni urutete wira uyu kwa ihinda ria miaka 3 guthie na iguru na wina license hetukie. Ajira ni maretha makiria ma matereba 400 a turera athe wa miaka 45 aria megutumwo wira orio bururi-ini wa Saudi Arabia. Thondeka rucio rwaku na mushara wa nginyagia ciringi 130 o mweri hamwe na bonus ya mileage. Interviews igakorwo Nairobi tariki 11, 12 na 13 mweri uyu wa gatano, na kuo Mombasa ni tariki 14, 15 na tariki 16 mweri uyu wa gatano. Sherera www.m-ajira.com o riu wigire na kanya ka interview. Mieke ni raihura na ihenya muno na gutire mundu getikirio kuingira kuria interviews igekirwo ateyandikithitie. Watongoririe Musa no haha kanitha-ini wa Kimuri kia Inooro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo mundu mũrathime nagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kimuri kia Inooro. Na niĩ bwana wa Inooro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inooro, Inooro.
ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe, kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩkĩrio. ya anekorikiria ngetofu na wa Inooro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ ndĩ mwega ndirĩ na kaũru nĩ honokete Jesu nĩ mwathani na karibu sana uri harĩa hothe uri ũigue wĩ harĩa hagĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩa kĩagĩrĩire tũkorwo tũkĩrikiria gũkũ nĩ kwa Inooro no mũthĩ twĩ kũrĩa live Facebook ya Inooro FM twĩ live TikTok ya Inooro FM mũthĩ tũrarikiria twĩ live kũrĩa gwa TikTok ya Inooro FM ona ya mũturi wa mũirũ ona kwa YouTube ya Inooro FM twĩ live kũu karibu sana nigetha turikirie kisasa kĩrĩu watu wa TikTok nimedojo niko Dakas turikirie hamwe na tutwarane hamwe na maundu magire kwagira muno makiria ona korwo ni tene ni undu wa andu aria miaka itugiga ni koina di area na maundu ni mega muno makiria na turacokeria Ngai ngatho ni haria tukinyitie na haria tutwarite na kuria turoretie na maundu maria mangia guthi na mbere na gutwikira muturire-ini utumwihoke na tumwende ukiri mwega kwerwo atia uikaire atia maundu ri marathi atia maragutwarithia atia nitugithi na mbere na kuhoya Ngai na kumwihoka na kumwitikia ona kumwirekereria na kumuthaitha turirikane na tuiguire tha ona njokerie ngatho aria othe turatirie na muthenya wa ira tukuwirukia tata witu etagwo Matha kuria itura ria Njiro Ikino na kuri family yake mathina mbere na kugia na thayo ona bari ya muturu wa mũirũ ona kanitha ona atumia acwa ona Father Michael arathimwo muno na Ngai amwike maundu mega ona ningi agitungata parish ya kanitha wa Gatoreki wa Ikino na turakiri nao ona unyitaniri wa Ngai aro murathima na romwika maundu mega ona andu othe akuria gwitu Ikino mageithike muno ona kigwa na njamba ya kuria kwa bari ya ngure kigwa koragwo bucari itagwo Handusoni kigwa geithike muno no thina mbere na kuruta wira mwega na maundu mothe ona jeshi yothe ya kuria Njiro na Ngai agithina mbere na kumwika maundu mega na kumwe hinya na kumumiriria ni tondu itura-ini riu ritu mwanake wahurukire muthenya wa Sunday witagwo Antha wa muthuri witagwo Karanja kana ithe wa Karo na family yanyu mwiyumiririe na mugie na thayo na Antha akahurukio muthenya wa Tuesday ninge muthenya wa muthi gukiroka gukia ndeto yake haya gumira bado itura ritu actually cio ni andu neighbor itu na ni a family itu mwanake witagwo Wathiari wa Mbogua wa Ng'ethe kana Wathiari wa ithe wa Ide na nyina wa Ide ni Elders kuria kanitha wa PCA Marieri kuria Gathaithi parish riu Wathiari ni ngumenyithagio rucini ati arathecirwo na kahio na arakua utuku wa ira kuria ni mwana wa Kamba na pore sana kuri ithe wa Wacogo nyina wa Wacogo na family yanyu ona family ya Wathiari na itura riu ritu tugithi na mbere na kuhoya Ngai na thina mbere na kumiriria family yo na kumahe thayo matuko maya makihana maithori na no turagithi na mbere tugitagia kihoto gia mutungatiri wa kanitha wa Presbyterian Reverend Julius Dumia uria wakorirwo ragitwo muthenya wa Jumatatu guyuka gukia ani andu mataramenyekana matie kindu makuire na thakame yake no irarira ikiuragia kihoto giake na kihoto giake kioneke na thirikari etwirema no oragire mutungatiri Dumia ni kiendaga na ni atia guthiete na pora kuri family yake mutumia wake na ciana ona kanitha wothe wa kundu guothe na ni ndeto yake handu mekuingira kanitha na makoraga mutungatiri ona aria marathi makiuraga andu mwathani amuteithie tondu thakame ciacio mwana oraga no iretia kihoto ra mutirende mukona thayo okinya mwiyumirie
na mwathani athi na mbere na kuruira andu ake na kumahotanira maundu-ini mari mothe na ikero-ini ciothe. Twihoke mwathani tumwende na tumwirekererie. Njitikiria riu na nigetha tugithi na mbere na kanitha uyu na tuthi na mbere na guthaitha Ngai aririkane andu ake matuko maya ma mathina minyamaro na mitangiko na ciuria nyingi cia miturire na family ya maitu hana wa Kibunja mageithike muno makiria na kuma gwe family ya Peter Boy na bona wa ithuke murathimo ndirakenire ni kumuona ira na riu gerwo kuma gwe family ya Peter Boy wa Kibunja pore gwe family ya Mutigaire Nancy Jerry Muguro na waitora ria Sibara akondo gwetagwo Shamata ciana ciake ni wa Ngari Muriithi Michael Macharia na Naomi na agathikwo Friday pore sana kuri family ona aria angi othe muragerera mahinda maritu Ngai wa mwera muririkana na muigwire tha ukana nigetha tuthie na mbere na kurikiria umuthe ni mweri 6 mweri wa 5 mwaka wa 2026 na maundu ni maingi mari kuo ona mangi matari maringithie na ni ati tugithi na mbere na gutura mahinda maya turatura na kwihoka mwathani kwe maundu turona na tukaigua ona magatukora turi andu na muturira-ini uyu na family citu ona mawira-ini kuria turutaga na aria tuturanagia nao magatuma ngoro citu ciname magatuma ngoro citu ciorwo ni hinya magatuma turigwo ni atia ona twathikiriria horo wa thogora wa muturire ona horo wa mawira guthuka mihuko ekaga kindu miturire karituha andu makaigua ni makinyire muico na mundu akarigwa kurutia na kunekurora na kuneguthie nako mundu akagia na ciuria nyingi kwiyuria atiriri kai guthiaga atia muturire uyu kare maundu mariku maya makoretwo kuo kare maundu mariku maya matutindika matuhateka mbari ciothe na maturehera mathina na twarigwo tugwika atia no ni ndoka ukumiriria miaraho ya muthi tondu maya mothe Ngai ni aramamenya Ngai niyo igitumi Ngai ni amenyaga twathenio muno ni twiyuragia gitumi giatu inyiririo kuona kuria ingi hakuhi na ithui matageragio ta ithui na gatagati-ini ka macio mothe ri ukithoma gucokerithia Maathani 31 ni ukorwa ciugo cia hinya muno makiria ciaririo ni Musa akiariria andu a Isiraeli na ni nocio ngukwariria nacio na ngumiririe no gie na hinya na wihoke Mwathani miaraho ya muthi ni tondu ciugaga giai na hinya na mumiririe menyai mwetigire kana mumakio nicio nigukorwo Jehova Ngai waku no gutwarana nawe ndagagutigirira kana atigane nawe. Ici ni ciana cia Isiraeli cie rugendo-ini cierekeire bururi wa kiraniro ithue na ithue atwe muturire-ini utwe maisha-ini maya kwe maundu maingi mekuo kwe maundu maritu no turerwo miaraho ya muthe tugie na hinya ona to uguo ningi twagia na hinya ona maundu-ini mari mothe ona tumiririe tumiririe tujikaze kisabuni okoro niguo kwiragwo ona tutigetigire ona kana tumakio ni maundu maria turionaga ni tondu Mwathani ni egutwarana na ithue ni tondu Mwathani ni egukorwo na ithue ni tondu Mwathani haha ni tondu Mwathani nawe ni tondu Mwathani na nie muru na mwari wa ithe witu wihumiririe gia na hinya jijaze ihuria biu ni tondu Mwathani egukorwo nawe na ni egutwana nawe na ni egukuhotanira na ni egukurwira mbara ciothe wamwirekereria wamwira Mwathani ni menyete we ni we ungihota na tondu Mwathani ni mwihokeku ona wagia na ihinda ukaina Mwathani anjirĩire hira thimo nyingĩ ndĩhokaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe. Tukioinaga rũrũ rwa Samis Kevin nĩkĩ kĩritũ Mwathani kiu kenge kurema gutire Mwathani hotera ashirika yakwa na andu akundu guothe miaraho yo muthi maundu maria mamagiteire hinya. Oh yes, Samis Kevin niki kirito Beni Hadadi nianĩrĩire bara nene
Samaria nake Ahabu nietereire Emmanueli omorohere we niwe Ngai wa kĩrĩma-inĩ na nowe Ngai kwaraganu we niwe Ngai wa kĩrĩma-inĩ na nowe Ngai kwaraganu nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra na matharaita na ndũrũaga na mbarathi nyitana guoko nĩ njũĩ wega gũtirĩ hĩndĩ gũhoteka nyitana guoko nĩ njũĩ wega gũtirĩ hĩndĩ gũhoteka nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra Shidimini kufeni penita ibinidi tanuna beko uhoti waku ni munene ndũngĩigananio na wabũtũ uhoti waku ni munene ndũbataraga matharaita nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho nĩndanĩrĩra ndĩ kĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra nĩho
ndoranagiria niho ndigwatagira maundu maria ngwenda mwathani ni ndanirira etagwo Samis Kelvin ati tutikamake na tutigetigire Ngai ni wo gutwarana na ithuĩ Ngai ni wo guthie na ithuĩ Ngai ni wo gutukinyeria wega wake Ngai ni we ugututongoria ithuothe Ngai ni wo kurwa bara citu ciothe ni tondu ari othe mamwihokaga na makamweterera ni amarumbuyagia ni amokagira ni amahotanagira na ni amatoranagiria thengio muno gwire ginya tu live kuria gwa TikTok ya Inoro FM na ndungata ya Ngai Muturi wa Muiru ona toguo ninge YouTube ya Inoro FM ona Facebook ya Inoro FM karibu sana tugithi na mbere na kumurikirwo na kwambararia watheru na kwira watheru ni agireire wandu na ndano wa wandu mburu matigari ona mutugateri maina wa OTC asante sana ni akiamurwo muthenya wa Friday kuria bypass ya Rwa stage ya Samata mweri kenda wetano the best ogitweka Bishop Kimwa dawa marigitire ndakuona asante sana na Elder Beth geithanirie muno kuria PCA Sharon Kayore Parish mwarimu jago ni thegio danu wa wandu thegio muno makiria ona Philip kama wa one can stage na area wa Kiruri ndira kuona ukijira mbari yothe ya Githendu muthenya muthenya wa mwisho gucemania Victory Hotel nigetha mwakihurukia umwe wanyu o mutigite ogwetwo mire wa Kioro wa Githendu mugie na thayo na andu ndiona kuria tuned from Albania Joan Shike mama ke tarajia roige kuo Beki mama ke rwejire ndamuona no haleluya no kugosha watheru Sakaraja waruiro gwa Kairo ni ndakuona thekio muno makiria ndaigura ati ngani mutumagira andu stame kuria live kuria gwa TikTok ona ni no mundu mere njiguo reicama ni cio njata na maundu bakorwo memega muno riu tugithie na mbere tondu ndu wa mbere tuno mwathani wo gutuhotania no guturuirira ciana ici cia Israeli ni ciathire na ni ati Ngai agikimerera maundu maingi na manene na mamagegania na agitwarana nake Joshua oya matamu motongoria Musa ehera Musa arikia gukua nathi kuone mwathani ni atiriri ciugo icio ndakugwetera ri Joshua githoma Joshua mwa muhari wa kenda Joshua getwo ne mwathani na agitumwo na akirwo riu kuyo tongoria akiheo wira akirwo atirire Joshua mwekenda githe tinie ngwathite wegito kugia na hinya na umiririe muno ndukanetigire na kana make ni undu Jehova Ngai waku hamwe nawe handu hothe hari urithiaga ona noguo mwathani aratwira ni mwathani uraturirikania ni mwathani urakuririkania we urona muturire ni ukuhatekete ni uraigua ni utiganeirio ni urona gutire mundu ungiguteithia ungikwihugurira ungikurumbuia ungikunyitirira ungikuhota ona guguteithia nigetha hote guthie na mbere mwathani arakwira no muhaka ugie na hinya nawe oho muhaka wihumiririe undu wa keri undu wa gatatu ndukae gwitigira ona kana umake na mana tithera usimake na usipapuke ni tondu mwathani aroiga nie ne ngutwarana nawe niguo mwathani arakwirira ni maundu mariko macio wereirwo ni thina uriko ucio we naguo ni threat iriko icio hetwo ni maundu macio mariko urerwo ndungihota ndungitoria ona ukerwo ni ugutahwo ona ukerwo maundu maku ni mekunyia ona ukerwo muturira waku ri we ni tukundiru nawe ndoka gukumiriria na gukwira miaraho eno yo muthi ndukamake na ndugetigire ni tondu mwathani ni agutwana nawe ni tondu mwathani ni aguthie nawe arakwira na njira nguhete ni ngukuruirira bara ciothe ni ngukuruirira brother ni ngukuruirira sister ni kurwara ni ngukuhonia ni kiehana maithori we nakio ni ngukumiriria ni maundu wonete no kaigua na makerwo na magakumakia na magakuhahura mwathani arakwira ni bara utindikiririo gatindikiririo ukarigwo ginya muturire ugakuringa bara ukarigwo ni atia mwathani arakwira ni agukuruirira ni agukuhotanira ni agugutoraniria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mutigaire beti bayo mundu wiriri ndeketie kumenya
nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa Mũirũ. Mundu wiriri tiga Jehova mundu wiriri na ni aturuireire maundu-ini mari mothe na agatutongoria na agatuhotanira atuikare toguo Joshua erirwo ati we mwathani niwe mwitite na niwe mwathite na niwe gututongoria na ni agutuhotanira maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ni tondu wa kumwihoka ni tondu wa kumwitikia ni tondu wa gutwenda na guturumbuia maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe tumwetagirire tumwihokage tumwire mwathani turirikane tumwire mwathani tuiguire tha tumwire mwathani rwa mbara citu ciothe na magerio ni tondu ni uhotaga na ni aguturwira na jaba makutano mwanake waku ni akurwirwo ni mwathani no ime thibitari no hotani munene muno makiria ona warispa wa kuria kakimi ni turamuririkana muno ni shabiki witu Oma na ni akoretwo kometa kuria thibitari wa Karira kuria Karira Mission Hospital Mwea kwa ida ria mieri 6 na thina witagwo craniotomy na ni arabatara surgery arabatara makiria ma 339 na tunakihoera wa rispa uhonio tukamuhoera ona family one bia ihote akiota gwikwo operation na wa rispa amukirio honio theinie wa ritwa ria Jesu Kristo ndio gatagate ga gutindikwo ni maundu na yundu Ngai ekwenda guturirikania undu uyu umwe undu wa kuhorera tutigire mwathani maundu ni tondu ringi ni twirwagirira ringi ni twihuragiria ringi ni tuharanaga ringi ni turutaga wira wa Ngai uria tutabatie kuruta ni ati tutigire mwathani maundu macio marito na matugiteire hinya nake mwathani aturwirire ugithoma Thaburi 46 muhari wa 10 yugaga tigani mumenye ni nie Ngai ni nditugiraga ndurire-ini ni nditugiraga thi yothe ati maundu macio mangi mothe tigana namo wacana nayo tigira mwathani rekereria mwathani ira mwathani amoe ira mwathani amaruhire akuruhirire ira mwathani amagaruranie ira mwathani riu nie nenogete ni kurwa mwathani ndwirira mwathani ya maundu maya mathinitie munengere mothe no mandike handu ni mirimo ni gukwirwo ni thina ni wagi ni wira ni uritu ni micii kurituha ni kwaga ciana hoyo no korwo hau na we muritu na ni honari gwatire ukarikiriria atia ira mwathani ngwenda ukarikiriria wega ndanahirwo na mwana na tuture na mwana wakwa na maundu maria mangi mothe na nikio mwathani gate tigani nie ne nie Jehova ni nditugiraga nduri-ini ciothe nie ne nie ndindiraga na maundu macio maramugitira hinya uyu Ngai ni mwega muno uyu Ngai ni wa magegania ona nokio Mose worshiper roiga Ngai uyu hallelujah oh yes Doka kwaria shanga yotari ware muniundu mugambo wake tumaga irema ciaragane na riria guoko gwake gwatamburuka utumaga thata yongirie nginyo koro-ini nari korongoro iria icucikite cianjigua imwita mugaruri maundu makagira Ngai uyu ndarigagwo uria kugarurania ndariaga hakuingirira gioka kugarurania ageragera nginya uria gucingimanu na nioi kugarurania gugaikara
tueke wake hagurarĩrĩra no wakuoyagĩra igũrũ agatũma ũthamake kũndũ tũire wĩ ngombo Ngai ũyũ ndarigagwo ũrĩa kũgarũrania ndarĩaga hakũingĩrĩra gĩũka kũgarũrania ageragera nginya kũrĩa gũcingimanu na nĩoĩ kũgarũrania gũgaikara wega Ceceni hakuhĩ nawe akoragwo nĩme-inĩ cia muku na thũ citũ magĩthiĩ gũtũruma agathiora nĩmĩ ciao agatũma matũrathimio na matekwenda akareka tũinũkio hotani munĩko-inĩ ningĩ nĩoĩ gũcenjia gĩkwaga gĩtua muoyo nĩarokagia ndũrũhĩ kũndũ kũraire Ngai ũyũ ndarigagwo ũrĩa kũgarũrania ndarĩaga hakũingĩrĩra gĩũka kũgarũrania ageragera nginya kũrĩa gũcingimanu na nĩoĩ kũgarũrania gũgaikara wega ona ndirarega nĩũkinyĩte mũico waku warora ndwere ciothe ndũrona riumĩrĩro ningĩ ũrarigwo harĩa ngĩgerera gũteithie ũrona wĩ kũraya ndũrona kamweneni ona kũngĩaga njĩra we ndarĩ handũ atarĩ na nĩarĩ ngumo njega ya gũcenjia maũndũ Ngai ũyũ ndarigagwo ũrĩa kũgarũrania ndarĩaga hakũingĩrĩra gĩũka kũgarũrania ageragera nginya kũrĩa gũcingimanu na nĩoĩ kũgarũrania gũgaikara wega Ngai ũyũ ndarigagwo ũrĩa kũgarũrania ndarĩaga hakũingĩrĩra gĩũka kũgarũrania ageragera nginya kũrĩa gũcingimanu na nĩoĩ kũgarũrania gũgaikara wega Ngai ũyũ ndarigagwo kũrĩa kũgera na nĩoĩ kũgarũrania maũndũ magaikara wega mũtũrĩre ũgaikara wega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi na nĩ mũigua thengio mũno makĩria akina Njathimano wa Rubis nĩ ndĩramona mũthuri wĩ Ndonyi ona Rĩcho Njenga nĩ arame kũrĩa gwa TikTok ya Inooro FM na ndungata ya Ngai mũturu wa mwĩrũ Regina wa mũgũnda na nĩ ndĩramuona Santi sana ona nĩ ndĩrona nyina wa Brian ananjĩra ndandũ akomete kũrĩa St Teresa hospital the Ndegwa na marathikĩrĩria kanitha wa kũrikĩria Bwana Francis Kuria ũhone na ihenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Njoki wa Ndũng'ũ wĩ kũrĩa Kabũnge thengio mũno makĩria cũcũ wa Rũhio the way from Boston na mwamũkĩre pore mũtigĩtwo nĩ your brother mũgĩe na thayũ wa Ngai maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka na kũgoca Mwathani na kwĩrekereria Mwathani rĩu na hingo ciothe tene ona tene na nĩ gũkwagĩra na aya mũtungatĩri Maina Otis akamũrwo Saturday no mweri 9 wa 5 harĩa stage ya Shamata kũrĩa Rũai ĩni na Ngai athiĩ na mbere na gwĩka andũ ake maũndũ mega reke ngũhoere nginya we wagwa TikTok Ngai mwega na mũtugi na mũigua tha nĩ twagũtĩa nĩ twakũgoca nĩ twakwambararia nĩ gũtwenda gũtũririkana gũtũma tũkorwo twĩho ona gũtũririkania ũrĩa wĩ hamwe na ithuĩ rĩu tũkũrekereria maũndũ maitũ na mbara citũ na tũgwathĩkĩre na tũkũrũmĩrĩre nawe ũtũrũĩrĩre na watwĩra tũkĩrĩ o ũguo rĩu ithuĩ tũgũcũthĩrĩria tũkwĩhokete nawe ũtũkĩre rĩu maũndũ maya mothe maratanga andũ aku na makamathĩnia na makamaritũhĩra na makamagĩtĩra hinya Mwathani monekanĩre arĩa arwaru mahoni arĩa mena kĩana maithorio momĩrĩria ũthondeke njĩra kũrĩa gũtarĩ mĩciĩ yao ihiko arĩa single maririkane tumia arĩa rĩtũmoke wega na matũre na ciana ciao arĩa matarĩ ciana marathime na ciaru tondũ mathiĩte na mbere na gũcoka thukuru monekanĩre ona arĩa matacoketie ona balance ya visa ciao mahote kũrĩha arutani na arĩa othe mamateithagio maririkane Mwathani Ngai ririkana andũ akuru Mwathani ng'endo citũ Mwathani tũtongorie Mwathani matukũ ma ũiti wa thakame na njũragano cingĩhĩte tũrũgamĩrie tũririkane Mwathani teithia andũ aku Mwathani magĩe magigi na gwĩtigĩra gũita thakame ĩrĩa ĩtehĩtie Mwathani ona to ũguo ningĩ marikane rĩa thani akũrĩa rĩu andũ kanoragane
Ngai mwega na Ngai mutugi ukira andu aku ukiririkana andu aku aria maritwo ni hinya na makarigwo ni atia mawira na miturire tukiuma na tukihunduka twahoya tha cia rugendo twahoera aria meja wa bururi twahoera bururi no tongoria waguo na maundu mothe mawigie macenjie na magaruruke na kwagire muturire wagire andu aku othe kuria guothe maria na mainamite ngoro magie na hinya na mahote guthii na mbere na muturire Ngai mwega na mutugi na muigua thatindania na ithuĩ rathima inona retha makuruhaine nario na ndungata yaku na nyumba yakwa ndukahe tukanĩtwo gũbataire rĩu tũkĩhoya macio Ngai na wakuririkane na ndungata ciaku arĩa matahonokete mahonokete na manokete matũrie kĩhonoko tũtũrĩrie mwĩhoko na kĩriga twakũhoya wĩtĩkio twakũhoya kũhotana twahera twaumbũra mehia na mahĩtia maitũ tũthambie na thakame ya gatũrũme mwathani nĩ thengio nginya nĩ kĩrathimo kĩa mbura mwathani rĩu twagũthaitha atĩ macio twahoya ona yothe megwa TikTok ya Inoro FM na ya Mũturu wa Mũirũ ona arĩa megwa Facebook ya Inoro ona arĩa mekuria kwa YouTube ino na kuria kũngĩ guothe omaririkane tũiguĩre tha tũkinyerie wega waku no tũhotanĩre ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho na nikio ndamuneana moko-inĩ ma Ngai ũcio mwega na mũtugi na mũigua tha kare na inyua thiĩ na inyua twane na inyua rwe mbara cianyu ciothe amutirire gĩthithi gĩake gĩa tha tume mũgĩe na thayũ nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru ikare na inyue kĩgĩe na inyue gĩtwarane na inyue na gĩtwaranagia na inyue rĩu o nginya tene na tene amen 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 na njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai Mũturu wa Mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom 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 Moses Idisho igua ihoya rĩakwa Oya moyo wakwa Jesu ndikanore Diuria roho waku rĩu ndĩ mbara-inĩ ya wĩtĩkio hũrane na mũcukani tia mwere kana thakame Jesu wewe hinya wakwa nĩngũtũria woi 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 Ngai wakwa mwathani wa igũrũ igua ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya na thakame yago igua ihoya rĩakwa gũkũ nĩ kwa Inoro Jomo of Nyame. Hi Dugata. I'm fine. Thank you so much. Karibu sana. Ndakora ugitwarwo na rada. Nĩgĩtarĩrio nĩ mbeũ njĩthĩ. Nĩ mũndũ gĩtwo Father Bogo. Na ndaigua ũria ciũria nyingĩ hau. Na nĩ kwenda gũkorwo. Ĩtagwo TikTok. Rĩu rĩ. Maũndũ mara gũtukora matũkora. Ithuĩ no gĩtengerania namo. Nĩguo. Mĩthĩ twĩ millennials. Oh yes. Nduma millennial no gĩtengerania na maũndũ ma digital. Nĩguo. Na harĩa twarigĩrĩrwo tũgakĩũria mbeũ njĩthĩ ta Father Bogo magagĩtuĩka atĩa? Nĩ maithe magatũteithia. Magatuonia. Ĩni. Watũmĩrwo Lion. Rĩu matinatũma no nĩ magatũma rũciũ nĩ manjĩra. Ĩni. Agĩtũmwo rĩ. Ĩni. Agĩtũmĩrwo gakũnĩ tũgeka tũkamĩruta. Betũmĩhũre mbara. Ti mbara. Cio nĩ mbia. Toguo ũguo ciendaga kũrutwo mabĩrĩ. Ti mbara. Rĩu niĩ no ngũgaire imwe. Tũgatuĩte mabĩrĩ o nawe. Nguonia ũrĩa tũgwĩka. No tũkĩruta mabĩrĩ. No ngũgũrire ranji. Gũtirĩ mabĩrĩ mangĩ. Toguo ũguo. Ranji gũtirĩ kĩndũ kakuongerera kĩndũ kĩngĩ. Ti kĩndũ kĩndauga. Na ona ranji ona mabĩrĩ. Nĩ nawe waingĩra gwaku makũhe rĩ ũheaga u ngĩkĩheaga arĩa mahoyaga nawe kĩhoe biũ maruge ndũkĩrwo anjĩra tũrute ciakwa mabĩrĩ
tondu to ko itindo ciaku ati itindo ciaku na ni huthu muno ugucie thiini wa itindo ciaku ukira ni gugucia itindo ciakwa ni to gubanga ni heguka akiri hega hau twaritio guo ni hega ni magitume exactly ona no gitume kirayo ni kiu ni pole sana ngoro ni enda no akona ni ri no muhuko ndungihena kindu utari tondu rayo niyo ni yakwa igiciarire tha cigare mundu aheanaga ndukagwiciana iria cia mutito gari mundu asikia ni mtu amefuga malayo asa how does it go riu muruthi ucio watumirwo ri muruthi ni kiheo ukirutaga kibia kuheo no ni mundu aku gift ukagoga mbete urameta ukaigua ni watonga thank you so much Ndungata karibu sana na twarithia wega thiini wa tabarira yaku njega na ithu ni tuoka nigetha tuihurie karibu twina Joy wa Macharia ana kairitu gakenia asante ako pamoja na siku ya leo oh yes tujaze karibu okay gwira ni urethwo ni Joy neke yedia we haya sasa ni makuonana eda uko gift na Lion Kinya hindi magerio maingĩ ona makaneta mwaki wa ũbiriti ui nĩ ndahoya mwathi Jesu kandirikana reke thakame yaku ĩnjarĩrĩrie woi Ngai wakwa Mwathani wa igũrũ igua ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ oya muoyo wakwa Jesu ndikanore woi Ngai wakwa Mwathani wa igũrũ igua ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ oya muoyo wakwa Jesu ndikanore woi Ngai wakwa Mwathani wa igũrũ igua ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ. Thank you mundu gwitwo muturi wa mwiri ndo korwo tutwarite wega muno makire tobe tuthikiririe mohoro na njira nguhi tugithomerwo ni Baba Winward mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarira-ini citu itiganite Inoro FM na itaherero ria umenyo na ugi Inoro shesheni hakuhe nawe Onoro ne inoro ohege Shesheni ya ondoire wito Onamburo kairete inoro noyo era sinamo Nakai moge nemotare Inoro FM Inoro miaraho thaa inyanya cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Ambunge amwe kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ meranĩire kũhũrana na njoi cia ibango iria ithiĩte na mbere kwagagia andũ ethĩ kaunti-inĩ ĩyo. Makĩaria mwena wa Gatũndũ ya rũgongo, ambunge acio JJ Kagombe wa Gatũndũ ya mũhuro na Alice Ng'ang'a wa Thika moigĩte matigũkira na kwĩrorera andũ ethĩ magĩthiĩ na mbere kuonohwo nĩ ndogogio icio. Moswero wa Mwangi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Ambunge athure kuma Kiambu rĩu maugĩte matikwĩrorera rĩngĩ mũingĩ ũgĩthiĩ na mbere na gũkua matũũra-inĩ nĩ ũndũ wa njohi njũragani ĩrĩa ithiĩte na mbere na kwendio matũũra-inĩ matiganĩte
matiganite ma Kiambu. Gigi Kagobe ni mubunge wa Gatundu ya Muhuro. Ni muri mwamenya ati tungienda ithuĩ tũrĩa atongoria kũnina njohi gũkũ no tũnine. Nĩ mũĩ ũguo? Nĩ mũĩ njohi yendagio andũ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩmĩhũra meroreire. Nĩ twĩna mũthuri ũyũ gwĩtwo Kururia, tondũ nĩ njũĩ nĩ arĩ bata na rũrĩrĩ rwitũ na rũrĩrĩ rwa rũciũ. Tũnyitanĩte mbaru tũkarĩkanĩra gũkũ na kũrĩa gwitũ ũhoro wa njohi no nginya tũhũrane naguo. Kagobe athiĩte na mbere na kũria honge iria ciheanaga marũa ma irabu na iria cikoretwo cikĩendia njohi ĩno, ona cio cikorwo na ũigĩrĩrĩki nĩguo kũgirĩrĩria maũndũ marĩa makoretwo makĩonekana. Arĩa maraheana licenses cia njohi maheane na mũtaratara mwega na marore nĩgetha tũtirauga andũ biacara ya mũndũ ĩhũrwo, no wĩra ũrutwo ũrĩa watho uge na andũ onacio marendia mendie njohi na wĩigĩrĩrĩki. Mũrĩna wake mũmbunge Alice Ng'ang'a wa Thika akiuga atĩ he bata gwakwo gĩceceni gĩa kũrũnga mĩtugo nĩguo gũteithĩrĩria anake arĩa morĩire njohi-inĩ. Ngĩrĩkĩrĩria tũkorwo na rehabilitation center ya ciana citũ iria cingĩrĩte njohi-inĩ nĩgetha mahote nĩgetha tũhote kũmarehabilitate anake aitũ nĩgetha mahote kũgĩa twana ta tũrĩa ndĩrona, tondũ manjua njohi mũno-rĩ macini cigũkĩrehe wana nĩguo karatiguo. Alice na ũrĩa ũrenda gĩtĩ kĩa gavana kaunti-inĩ ya Kiambu akiuga atĩ nĩ ehotorete kũgacĩrithia motungata ma ũgima mwega wa mwĩrĩ marĩa makoretwo na igeca inene thĩinĩ wa Kiambu. Gũtuĩka gavana nĩgetha marĩhi ma kaunti magatigaga kuongererwo gwa kĩo gĩũkĩra ũgakora kĩbanda gĩaku nĩ kĩongereirwo mbeca iria wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩruta. Nĩ kuonania atĩ tũrĩikaraga thĩ ũkamũria mũrona nĩ mbeca cigana mũrenda kũruta mũkaiguana nĩgetha ndikae kũraga biacara iria already ciambĩtie. Nĩguo kana tiguo? Andũ andiko nĩ mũkũnyitĩrĩra. Ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma ndiko Gatundu ya rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Tuthiĩ Nyandarua kũrĩa tabarĩra cia kũgacĩrithia taũni cia Njabine, Kinangobu na Huruma kũrĩa Karau cithiĩte na mbere kũnyitithio thing'a na rĩu cikirie kũrĩka. Tabarĩra icio cirakinyanĩrio nĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua ĩrĩ ngwatanĩro na bengi ya thĩ nĩ ya World Bank, na gavana Ndagĩtarĩ Kĩarie Badilisha eranĩire kũgacĩrithia taũni ciothe cia kaunti ĩyo nĩguo gũcihe ũthiũ ũrĩ na gĩtĩo. Simon Ngure nĩ aratarĩria. Tabarĩra icio na iria cikuruhanĩtie gwaka mĩtaro ya maĩ ma gĩko, matawa ma ũgitĩri na gwĩkĩra barabara citiganĩte rami cirakinyanĩrio na kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 400. Gavana wa Nyandarua Kĩarie Badilisha akiuga mwena wa Huruma tabarĩra icio nĩ cigarũrĩte ũthiũ wa itũra rĩu. Program ĩrĩa tũkoretwo tũkĩnyitanĩra na World Bank ya ku upgrade towns nĩgetha ituĩke smart cities. Nĩtũthondekete rami kũrĩa Njabini kilomita 2 na rĩu ũmũthĩ nĩtwanjĩrĩria gũkũ kũrĩa tũgũkorwo tũgĩthondeka kilomita 2. Mũtaa ũyũ wa Huruma nĩ mũtaa ũnyitĩrĩire economy ya Olkalau, na no twende barabara ici ciothe ciagĩre na ituĩke cia rami. Biacara ĩrĩa gũkorwo ĩkĩhũra gũkũ ĩhote gũteithia andũ aitũ nĩgetha tũhote kuongerera mĩeke ya mawĩra na aikaria gũkũ mahote kũhũra biacara na makona indo cia gũteithia family ciao. Ongereire atĩ ona igithia rĩu nĩ magucĩrĩirio na njĩra nene matũra-inĩ mau. Taũni ĩno itũ ya Olkalau nĩ ĩkoretwo ĩthutha mũno, na kuo gũkũ nĩ tũrekĩra rami, nĩ tũgwĩkĩra matawa, nĩ tũgwĩkĩra thoko. Turenda itũra rĩrĩ rĩa Huruma andũ magathiaga na taritari, na ndio kwa sababu tulisema serikali hii bali na kujenga madaraja, bali na kujenga barabara ile ya mara, pia tutajenga barabara ya rami, na kila mwaka tutakuwa tukiongeza kama ni kilomita 2 mpaka tauni zetu zote. Aikari maugĩte mwanya na kũgacĩrithia ikĩro cia mũikarĩre matũra-inĩ mau, ona mbeũ njĩthĩ nĩ mahotete kuona mĩeke ya mawĩra. Nĩtagwo Daniel Mwangi wa Mũraya, nĩ egũthiĩ na mbere na gwĩkĩra nyingĩ nyingĩ. No angĩkũnengera mbia wĩkĩre mũhuko-rĩ ndarĩ kĩndũ akũnengerete, tondũ kĩu ti kĩo kĩhonia gĩa bũrũri. Kĩhonia gĩa bũrũri nĩ barabara ĩrĩa ĩkĩgerera mwana waku. Ithuĩ tũrĩ arĩmi na Nyandarua tũkoragwo tũrĩ arĩmi, tumĩragia na barabara cina ndoro, no rĩu turumĩragia na barabara ciĩna rami. Koguo no tũkenio nĩ ũhoro ũcio wa kũneo barabara thĩinĩ wa itũra ritũ. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thaa 8 ĩrahĩtũkia ndagĩka 5 nĩ ngũhũndũka na matemo mangĩ wona ciahanda thaa 9. Njĩtagwo Ng'ang'a wa